Wena pesa hizi sio toshoke unjira kitu na. Hapana, ino ni cia cukuru by then cia kuthi conference. Ninge ngwara ampa ningira mukuru na cio. Conference uradi. Principal akinyandikira marwa. My expulsion. Akuingatireki. Then Diekiti ohoro. Eure. Marwa makwandikitwa atiriri. Ukina nthenia wa conference. Na tikuo ari we maveni maugithe mutiae nake. Uamvenagia riu anariu urenda kuthi na mbere maundu matene atia mau ukiumvenagia na ni matene githitiri mariu mamu na ngari ino ni makothe wagurire mbia cionthe ni kuirathirira agure Kagure nuri kwina mavitia Ithu tutie na mahitia. wendo era mwana waku ati ni waguritwe embu My wife. Sweet my wife. I keep calling my wife. Can you go back? Can you go back? Rudi. aja niki wairimu katani oguo hai niki kiroko kiu wairimu wairimu tia ko kana kaya na ngoma Wanje ndiraambiriria. ko behave niki wairimu tu ikure ha Mwathani. Wairimu. Mwathani. Nani ko ndire muhingu ngai. Mwathani. Mwathani. Wairimu. Niki mami. Ajia. Niki. Ajia niki mami matia kuthia kuthura. Hapo ikara thima ngojere. What is wrong? Wathiate. No akurakaria. No akuhore mami. Kuri mundu wakwira uru. Tira tu mamu. Una wake akwira mamu ukwira uru. Kigori atiriri. Niki okoragwo kikioru nani? Ate? Ukiri mwega, guti problem ukoragwo nayo. Asha day form 1 girote fithia kwira riko ni principal. Uri o hau mamu no ndakwira. Icio ndenda tututiaririe. Ndikwira mau mari maheni matheru. Nine nindihaga fithia kwinduonaga ngitwara fithi. Haya. Day form 2 girote uniform ira jikiraga na shopping ira jikaga ni wonguragira. Onie. Asha principal. Ku ito maheni. Ngwiraga andu a wiru ni aingi na matinge kwendera wega. Mwana uri kairitu kega makenda gukunyarira na gukunyarira githomo-ini. Tie gwiciria uhoro wa andu makire. Kai umuthi guthire atia? Ni umule principal jekire tu assembly. Guthire atia? Agwikire atia? Akuringa. Akuringa. Amefanya nini? Full attention. Oh God of all creation, praise His nation.
Muriega ringi kiroko giki ndire mundu mukenu tondu arutwo aria mabatie guthambia cioro matiraruta wira wao uria gubatie makianjiririo ni Edwin Mwendwa, Daniel Njeru na Justin Kimanthi ni mabatie kuona mwarimu Faredi yathira. Mwarimu acio ni arutwo aria matararuta wira wao. Wanione baada ya assembly. Undu ungi ngoda kuga ni atiriri, igeranio ni cirathie na mbere na arutwo othe ni mabatie gukorwo maikare makirite nigetha igeranio cithie na mbere uria gubatie, na ndarikia uhoro ucio. Arutwo muriega muthenya wa muthi ndina gikeno muno ngenda kumumenyithia ati thukuru ino itu niwe rekite wega muno kigeranio-ini kia mathabu kaunti yothe ya Embu. Undu ungi ni ati ciana arutwo eri kumia thukuru ino nio marahotanite kaunti ngima ya Embu. Na ningumuthomerania wa mbere ni Beatrice Wairimu Makothe, na mutikariganirwo mwana uyu ni wa principal. Mwana wiki ondagaga ki? Gambia. Koguo na inyu mukwenda mwike wega ta ucio nigetha mukaheo iheo kiheo ta kiu. Wa keri nake ni Beatrice Wairimu Kagure. Can you go back? Can you go back? Good day. The assembly is dismissed. Makothe ndakundanga na mwana wake. Tiki. Ni undu ucio waku ni urangia ukathumbura. Makothe ucio no. Ndina ugo horo wa Makothe ni gutregwa atiriri. Riu Makothe arangia niki? Kihe mai mafunzo. Diwa mai okay. Ni kwaria na mwalimu. Na shukuru nyingi. Ndongetia cukuru ni undu wa mwalimu. Ni kwaria tukwaria nake. No ningejie ndiwe yake. Wewe
How could I have given the same admission numbers? For how long is this going to haunt me? Mwalimu, kakwalia aje? You've shocked all of us. Mwalimu kae kwina thina tondu That girl is very indisciplined. Just let her be. Good. Madam Maira, kiu nikio ngwenderete. Ningi unyitaga maundu maria mataranyitwo ni andu aria engi in this compound. That girl is so indisciplined. She must leave this school at once. ate mwana uratongoria county ngima mathabu athie. Curriculum master. Kwa mzuri mmoja na kawevu vata maruma yangu kwe. The girl is leaving this school. That's what I have said. Atongori kanarege kutongoria. The girl is leaving immediately. Ndenda kumona in this school. Class teacher, you are class teacher from 3 North. Yes, sir. Mwana ucio akorwa guku na kwao. And you liaise with the deputy. Bwana deputy. Yeah. You clear that girl immediately. Sign the leave out. Aende. Ninaona nitakwaliere mwalimu. She has already left. You see? So indisciplined. Adiaga rodano. Ameenda nyumbani. Tell me now. Ajuni ora mbera gutongoria mathabu. Mwana kama shukuru na kathia alafu na uniambia mambo ya gutongoria mathabu. Let the girl leave. That's what I have said. Nanda kacoke guku. Uwari ati uwari. Leo uko na uga wairimu au mesukuru na ndagacoke guku na ningeenda tuike cleared from the register. Simone kwa issue. No riri mwalimu. Ona kwa imwe na mitugo etari miega ii. Tutikiole performance yake na niguo ata performaga wega. Ni uratongoretie county ngima mathabu. No mwalimu ri, wairimu kurigana uria ndimwire, ndionage na mitugo miuru. Siarimu ni ndizamenya kana kwa mukoro wa mwanyithirie network cia. Madam Maira, why are you not talking to these people? Mationa kama kinyita ndeto neta kwa network cia ciende. Now am I on this wairimu nda kuthomera guku na ndagacoke. So can you clear, let her clear from this compound? So you naye ni nini atanisu? Hello. Hello. A minute, please. Arimu, excuse me, nipe nini dakika moja. Hello. Nĩngũmenyaga ona ingĩkũhũrĩra na yakwa ndũngĩoya. Nĩkĩ mwekana na wairimu? No, wairimu nĩ wega ũngĩkĩrĩrie please. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mwekana atĩ na wairimu? Wairimu rĩu oka akĩrĩraga. Ĩno nĩ rũgano rũraca. Iyo ni andithi ndefu. Nĩkĩ ũranyarire mwana nĩkĩ? But he is a criminal. Ndĩrenda gũkwĩra tũgũtindĩkana nawe wage kũnjĩtĩkia we. Angona thaino ndatoroka cukuru na athiĩ. What are you trying to tell me? Athiĩ na ndagacoke. Ndĩrakwĩria wairimu kũu ndarauma. Kũu wairimu ndakumaga. Wairimu nĩ kũrĩkia. Ngwĩraga wanyonete ũtukũ nĩ ũkũnyona mũthenya. Ndamũka rũciũ kĩroko twarie ndeto ici. Ni sawa. Na wona waga gũka ũgwetha kũu. No ũke woya atĩrĩrĩ gũtirĩ kauri ĩngĩ. Wairimu is there to stay.
Mũratongi wakwa ngũhũragĩra. Nĩngũmũhũrĩra, ona nĩguo ndĩrenda kũmũhũrĩra, no nĩngũmũhũrĩra ũru. Leo, as I have just said, Wairimu no akirie from school na ndikamwona guku. So that one is clear and we are through with that. I think that's okay now. Mwalimu, ni mũciari ũrenda Wairimu athiĩ kana nĩ ũrenda? Bwana deputy principal. It doesn't matter no urenda athiĩ kana ekare guku. Niĩ ta principal cukuru na Wairimu ndareka guku yenu. She is clearly na nĩ kũthia rathi. That's all. Kina issues hapo. Aiko Wairimu nĩ agũthiĩ. Niĩ na ni wĩra wa kũrũgamĩrĩra igeranio ndatigana nao. Okay. Okay. Mwalimu, kũringana na ũguo gwathiĩ rĩ, na nĩ wĩra wa class teacher rĩ, ndaigua nĩ ndanoga. Okay. Sawa. Excuse me. Curriculum master, as you leave, make sure no akiria na accounts ikaragangiria 20 was last week. Now class teacher, make sure no athikwa director of education ukathiria case ile ya chronic absenteeism na kubarodha. You can leave. And I think that one is okay. No mwalimu ĩrutugĩte ngari hiyo next week. Mwalimu, accounts are usually due on demand. That's all. Hey, mwalimu, nĩ tũrakĩrĩte cira ũcio nĩ wathirire. Anga mutie tu andu auge muno si munini ajuaje simwende kesi ya thire nduthi mukareke cira cienyu. But I think I'm through with that now. Rĩu mwalimu ũkwenda twĩke Wairimu atĩa? As you wish, wale mukenda gwĩka nake hiyo tu. Nĩkwathũka. No wewe nĩ wathũkia maũndũ. You guys, amjuangi kusoma environment amko nimeona ni kanda juu. Ungetulia. Sasa if you can't hau no nginya hakorwo hena kaũndũ angĩmwĩka atĩ ũguo mbere ya andũ nĩkũhotanĩte mathabu kaunti-inĩ. Ta makandi ona guo mũtũrĩre wakwa nĩwĩkĩte to gũkĩkĩ na ndi Wairimu arenda ina ndegũ thĩna yaku ĩkũ icio nĩ ndi ciakwa kĩmena ndimena ndiramaka Kaĩ Ngai mwathani Njoki no makaige ũratindanĩra na maũndũ ma njeri make wanagwata ndi nĩ ciake na agacienũkia kwao. ai mũndũ kĩgeka kĩgenda batĩ ũtiakĩmaka. Atĩrĩrĩ twambe tũtigane na ndeto icio rĩu twambe tũmenye ũrĩa tũgũteithia Wairimu. Njeri athire kũ? Njeri ũka. Rĩu ona tũgĩteithagia Wairimu ngwe nĩ mwĩce principal nĩ mwaku wa tũrabarasa rĩu tũngĩmũteithia ta mwana amwe nani ndiye ciũra tũkũmũteithia ino gũtwĩtigĩte principal na nĩ mwaganu ke kwa nĩ tũtũmũgoka wewe
Ino ndigecira nĩ ngũikara thĩ no twaria nogamĩte aba ona ndirĩ nĩ akinya cukuru. Nĩ ũgũikara thĩ mũkagua amenye ũrĩ gũkũ. Rĩu nĩ ndũ. Kana anungĩre amenye anungĩre igeta ũrĩ gũkũ. Rĩu nĩ ndũ kĩrakũthumbũra. Ndeto icio ciothe nĩ cia andũ. Ino by the way let me up Wairimu driver kuwe. Wairimu ndare. Kana driver ndangĩgwa. Ugo rekire ugakire gya kule. Okay. Anyway, that's okay. Wairimu nĩ renda mwana ũcio tũmũcenjerie cukuru as a matter of urgency. Adiko. As we have always discussed. Tafadhali kabina nega kijyo tũmũcenjerie cukuru wengi. Ndio kadiri iguana namba. Wairimu tũmũcenjerie cukuru. Wairimu gũtirĩ hĩndĩ akaumera cukuru. Na ndakuma. Ndakwĩrire wega ndiwe niwe ũtanyitaga. Nĩ kwa tũgũtinda to. Please, it is Ũcio nĩ ũhoro twarĩkĩtie. Ati Wairimu kũu ndarauma na ndakuma. Ndakwĩrire wega ndiwe niwe ũtanyitaga. Reason you know Wairimu wĩna kĩndũ kĩmwe ũtara understand. Kĩ? Kama your own daughter is in the same school. Your own daughter indeed. Wairimu ta your daughter. In fact, ndeto cio nĩ gũcoka kũripũka na nĩ kũreta thĩna. Irakĩripũka atĩa? Atĩrĩrĩ, Wairimu nĩwe ũmũciarĩte na ciana icio nĩ cia ithe ũmwe. Ũrenda kuga Wairimu ũcio ũngĩ nĩwe gũkĩra wakwa? They are step sisters. Ũndũ ũcio nĩ gũcoka, they have become so close na nĩ akwĩra ũthikĩrĩrie wega. Ũndũ ũcio nĩ ũkũreta thĩna. It's very good. Nĩ kuonania thakame ciao nĩ iragucania. Kwĩragwo thakame nĩ nditũ nginya kũrĩ thubu please. Reke magucanie, reke mendane. Ona nĩ mabataire gũkorwo makĩmenya. They are step sisters. Ndeto icio nĩ gũcoka kũreta thĩna na nĩguo ũtarathikĩrĩria ũmenye. Ati kũrehe thĩna? Yes. Kwanza ndĩrenda wĩharĩrie ũnintroduce kũrĩ mũtumia wako. What? Kaindĩraria gĩkũthũngũ kana ndĩraria gĩkũyũ. Wĩharĩrie nĩ ũrani introduce kũrĩ mũtumia waku. Na wĩtherũ rĩngĩ mũno. Oni ũmenyaga I'm your first wife. Ona Wairimu gaka rĩ, gaka gaku gaka rĩ, no mũkũrũ marĩ erĩ. It is Wairimu wakwa nĩ kuona nĩ ndakũmenyire mbere. Ũtira gũtinda ũkĩndanga. Nino Wairimu tiga tũsolve ũndũ ũrĩa ndetire gũgũtũkire nĩguo tũmenye ũhoro wa Wairimu please. Let's sort out this problem. Ĩno nĩ problem ĩrĩa ĩratũthumbũra for now. Mau mengine tũgũtigwa tũcota. Ndũgĩsolve ũrasolve atĩa? Wairimu tũmũcaidie cukuru another place. Tũsolve. Tore wiri ngũsolve. Sasa mavete maku no Wairimu rĩmwe nĩ kwendaga gwĩtua. Kana ndino kana ngĩkwĩra wĩtucaga ndũ. Wetua thino. Ithia Wairimu wandiganĩirie university. Ndakwĩra ndĩ na ihu rĩa mĩeri ĩrĩ. You forget so easily. Rĩrĩa ndakwĩrire ndĩ na ihu rĩa mĩeri ĩrĩ ũguo, ũkĩndũ gatangĩrwo. Na mbere ĩyo, you are my sweet, you are my honey, angake ona ndũikaraga kiumbe yaku ũtokĩte gwakwa before. No ndagĩa rĩrĩa wonire wanginya matawa-inĩ ũguo rĩ, ũkĩmenya nĩ weka atĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndakũnyitire rĩu na matata thutha. Hau ndũkeruta. Na wathaka naniĩ nĩ njũĩ airĩtu othe arĩa wekĩrĩte nda twĩ university ngũmeta ũguo gũtirĩ mũndũ itarĩ na namba yake. Harĩ Chebet agĩthiĩ na kĩhĩĩ gĩaku, harĩ Luciana na harĩ na Nduku, acio othe gũtirĩ itarĩ na namba. Ngũka tũkũmbĩre tangi kana ta njuki. Koguo rĩ, fanya utakikanavyo. Ngino Wairimu nĩ ũndũ ũrĩkũ ndavingagia kũringana na marĩa mothe twabangĩte nawe. Nĩ marĩkũ vingĩtie? Ile pesa tulikubali kila mwezi si angandi kurengagira every month kwĩ mweri na narugirira. Kwanza itiraigana upkeep ya mwĩrĩ ithiĩte igũrũ biũ. Nĩ ndĩrenda wongerere ituĩke 45. Kwa Ngino Wairimu nĩ nyita mbeca cigana? Ndwaikia. Kwanza nĩ arenda gũthiĩ tour. Nĩ ndĩrenda kũmũtwara kũndũ. And we need like 50,000 in like 2 months. You know, even my own family is suffering. Surely, is your person yakunengera tempe kanu na ivana vani? I have an issue with my finances also. Kale yo hane koko yule kale ina. Ni wewe yohire. Na ndole sidia wewe. How do kwirutaga? Na titali atwale university ndagwitigagira. Ati hapo ndio yagiteyo. Mambo imechange. You be responsible or not. Le, Wairimu ni konenda da au mashukuru yo. Simple. Okay, wiguaga nako. Let it sink in your mind. Wairimu ndarauma kũu na ndakuma. Kuma kwa Wairimu kũu nĩ on condition we nĩ wauma.
oke kuria guthie wairimu mutiratigana nake wairimu no nginya thomere haria ithe ari wathaka ndirathi kwa ministry ndimere you are harassing my child ucio ni wa mbere wa keri na ujigwe rucio ruru rurakia gukia I'm bringing back my child mwana wakwa ndiramurehe cukuru riu ri mwarimu wa Gatondo secondary school Mr. Makothe ni uranyua cai Mr. kunywa chai irio ni urare ndikuria hamoki agikondora ari then wake up and go Dodi. Wait a minute. Kai. Kai wacoka na ruate? Tũtiraikara mũno tondũ nyina acio nĩ agũthiaga handũ. Nĩ mwarĩkanĩra rĩrĩa rĩngĩ gũthiĩ? Ithe rũciũ kana oke. Rĩu ndona atĩrĩrĩ tondũ nyina acio nĩ arathiĩ handũ ha gũikara kwendere tikaba njuke mũciĩ. Sawa. Na no mũkwaragia nake? Nĩ thimũ kwaragia naye. Nĩ thimũ? Niĩ ndaigua thauti yathiĩ kũhanana biũ na ya principal. Principal aikoragwo gũkũ agĩka atĩa? Ndiũĩ tondũ ona haha nja rĩ ndona ngari ĩhana yake no ndinarora namba plate wega biũ. No gacianĩire. No akorwo. Sawa. Iya, kagure thimũ njerũ. Nĩ yakwa rĩ. Kideke mwago. Mirehe. Ndĩrenda kuona apps iria ciĩna. Ndĩkĩnjoka ndeke mũnjuke. Rehe wa irimũ. Kira ila join usho sevete sweetie. Sawa. Kigore hele ya phones. My wife. Sweetie, my wife. Akiponi my wife. Ya. Oya dengai. Ina no ayo niraringite. Hai. Ngediri. Arenga nduguka. Nduguka kufudi watu sungo. Idho wairimu. Yeah. Uachane na mtu wangu. This is my man. My wife. Ita. Hello? Ndirakwira atiriri. Utigane na guthumbura muthuri wakwa. Ate muthuri waku? Yeah. Leave my man alone. My wife. Nindwi. Tigukwe. Idho wairimu no kungora. Jana naye. Ni akongorereria manicoka video ni mwirire kate aba. Please. Alo, ndirakwira utigane na muthuri wakwa. Atimuize. Sikara katsuka. Sanwiro. No, na. Nishishi. Okay. Mau dere tu maina na konde.
Nyumba mneke ndio iko gate ya higo. Ya higo. Na kwa bulisha neighbor. Onokorwo. Reke Thimũ ĩkũ? Kenya mbehũre thimũ ĩmwe njũke. Njethe network hanja. Uingira kirathi uthome ona wewe ni mundu ume uthie ndukaume huko you are here to stay. Unasikia? Wairimu uthome fiu, you are here to stay. Ona wewe ni mundu ate ume kirathi ri ndugeke ate ndukaume wikare kuu. Wairimu agikoni uracindana county ngima ri, you need to be proud of yourself mami. You are university material. Atiko? Wewe uthome fiu. Ndugetikire. Mwalimu. Twina kesi cia ciana iria igiri. Cia form 3. Kuma hĩndĩ ĩrĩa mathire midterm matire maracoka na kũringana na ũrĩa ndĩmoĩ-rĩ, ciana icio nĩ ikoragwo na thĩna mũnene mũno wa fees. Gũkũ na tũngĩmateithia atĩa? Acio tiga mambe mekare muciĩ. Mangĩtwa thaa ino aciari timetĩkĩre kũrĩha fees. Yes, come in. Bali ya mwalimu. Nzuri. Teriaga. Tita Kagure. Karibu. Kanyina wa elimu. Rawa form 3 not. Madashoki. Karibu. Wanaoneke class teacher etawa Mr. Muna. Tuteithie ate. Timu yetu ndagicoki. Sira ya elimu ira ya ofisi ya principal. Ate? Principal nikio kandiro nayo. Okay. Alifu. Tudariku. Agucoka thaa cigana? Na ngarucio. Athiire mucemania. Koguo. Riu ni mucoke na mwana mugauka rucio. Ate? Njoke na mwana muciĩ? Nigetha mukaria na principal. Mwana abati gukorwo ari cukuru. I'm even sorry. Arokire muciĩ ari mũrakaru. We nawe nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩratũmire oke muciĩ. No nĩ atirĩrĩ, ndiathire mwana. Mwana egũikara gũkũ nĩ tũrathie na mwarimũ oka. Agũikara gũkũ. Mwarimũ mũnene oka rĩ, tandĩka hau umwe nĩ Kagure. Nĩtwarĩ ngũririkana. No te tũtigira mwana ũmũthĩ. Ndiĩ kana nĩ ũranjigua ndĩrauga. Ndauga atĩrĩrĩ gũti mwana ndĩrathiĩ nake. Wairimu. Dia gũcokia cukuru. Uthome wega. You put a lot of effort. Go back to class. Moist litmus paper, which turns from red. Is it going to turn from red to blue? Yes? The red litmus paper, the blue litmus paper will turn to red. So you use a moist blue litmus paper or a moist red litmus paper? Oh, no, pero mana so que será
nginya mathiĩ na midterm results. Koguo no nginya mũkorwo mũrĩkĩtie kũmark by today. He? Mũndũ angĩrĩkia ici ciothe? Ici ciothe karĩkia rĩ? Ndingĩrĩkia niĩ ũmũthĩ. Nĩ gũtae mũrĩkiu kana nĩ andũ othe mateyarĩkiu? Tũtirĩ yarĩkiu. Wewe mũgũi mũrĩkiu? Mũrĩkiu nĩ karatathi ka mũico nĩ ramaka. Madam Maida, ndio rĩkĩtie? Mimi nimemaliza. I want to meet your deadlines. Kwĩbanga mũkwĩbanga. No rĩkia ũrakuga curriculum teacher? Nĩ ngwenda kũmenyithia atĩ no nginya mũtige mwaceti kĩgeranio kĩa fraternity before mũthiĩte midterm. Wĩra ũngĩ? He, niĩ ndingĩhota. Learn to meet your deadlines. Anyway, angĩkorwo Mr. Muna, who is always absent, ni mũrĩkiu kũmaki. Who are you? Finish your work. Ũndũ ũcio wĩngĩ nĩ ũhoro wa music festival. Macindano nĩ ma rũciũ na tũtikabata gũtwara timu ciothe, tũgatwara Solovas. Ĩyonga timu ya Solovas. He. Na nĩguo tũtũrĩinĩte. Ũcoke ũguo tũtigathiĩ. Amborĩke kũmaki. Unfair. And by the way, all classes must be attended to. No maigua. Rĩu mũndũ atũrĩini ciana atĩ kahinda gake gothe atĩ thaa ici ũcoke wĩra gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Rĩu ĩyo nĩ mĩtugo ĩrĩkũ rĩu? Ũguo nĩ ũru mũno. Why worry when you can pray? Trust in Jesus, He knows the way. Madam Maida, nĩ ũranjetha? Asha. Nĩ niĩ ũretha, nĩ ndona, nĩ ndĩraigua nĩ niĩ ũracaria na nĩ ũkũnyona. Asha. No kũinaga. Rĩu nĩ kĩnyũrũri. Nĩ ũkũnyona. Na by the way, kwani hiyo pesa ya conference ingewapeleka music festival? Imagine. Na nĩguo ndĩraigua. Hey, my friends, hey, ndĩmũtaare. Bingo nĩ irĩ matu. Mwarimũ, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Wairimu nĩ acokire cukuru nĩ mũciari. Wairimu acoka? Anga ndirugĩte ndagacoke cukuru ĩno? Matinatongana nake amabwarĩru. Ni Wairimu ndiramenya nĩ ndũkĩra. I had said Wairimu should not report back to this school. What's happening? Tũgeria kũmũreithia warega kwĩgua. Rĩu mũrambĩra atĩ arũme a Wairimu ngeremwo nĩ mũtumia ũmwe atĩa? Nĩtũgereirie. You should follow instructions. Nĩ mũmakagia mũno you people. Timwageria na kwa wapi sai? Huyu Wairimu athirekera athire. Isi Wairimu nĩ kĩonaga rĩmwe ngĩmakangarigwo atĩrĩ. And you are aspiring to become principal. Is that the way you will be running schools? You have to follow instructions once you are given instructions. Mwarimu. Kana hihi he kaũndũ kangĩ ũĩ tondũ cira no kũrĩ. Wewe ndio mũratũra mũthigagĩria thaa ciothe mũrambũria kaũndũ. Nĩ nini mũrathigĩria? Let her go home. Wairimu, you teachers, I cannot imagine this one can happen. Anaitwa nani? Beatrice. Anaenda nyumbani saa hii. And class teacher, I will hold you responsible if Wairimu does not go home. Shika. Namuthie. Okay, yes. You should learn to follow instructions, you people. Kijana kuja. Kuja, kijana. Diva utieno unengere Beatrice. Wewe unengere Beatrice.
Nimetumwa hii. Umetuma na nani? Class teacher. Nyango kweli? Hai, leave out. Kwani nimefanya? Mbona shikia nikasikia? Christopher. Tena utoma maru eno. Hello. Edo airu mamenye nindi nathie wira. Ne tondu ndeto iria turaragia iguru tutinarikia kwaria. Ndikuthie ni menda kumenya mutumia ucio rocire thimu igoro na bura nuriku. Ndunambira. Nuramenya wana nuranumire. Guogo kana mbuke. Tambotige. Neona wairimu aukite. Wairimu. Nendwe. Kuigatwo. No. Daddy. Neke. Gross misconduct. Kwa irimu koragwo na thina ya discipline? Nawe ngatwane yaguo? No kuona nyoni ndatumirwo maru. Aya. Kwa agwa ina ndui. Emburia kwa emuroge. Tatonya nyombo nyunya gesa imbuke. Edo airimu. Kwengata airimu kwathi atia? Oyo wego kumucie. Kwa kwimbitiresi wairimu wega na form 3. Edo airimu kora ruta wira wa wairimu. Nekwa kwimbitiresi wairimu wengi kirathire kianyu. Hewe witagwo Beatrice wairimu Kagure. Agu arauga nike wengatirwete we. Ndiui no ino maru adeheirwo. Ndathie office ndakora dadi ndari kuo. Dewe. Tondu vai wana thai. Ndeke mari dio kestini. Lakini mam, nike giatumire mudute alliance mudahe day school. Hairimu. Nero nene go ruteru kunjwe.
Riu githe ndona guguo ngata kwawe wekara ugiukaga mucii menya ni thina wa mbia wa irimu tariu na kuire roni ana nginya nyombe no tugiaka gutimbe sana gwataga wa irimu turacokire twagura mbroti taoni githe ndiraririkana menya wana mbroti yo ni mbia nirakuite koguo nginya riu ndirona mbia na uraugaga guo no gwataga mbia meni nduku-ino wa irimu ndirerewa ni maundu magu niguo mbia nacio no gwataga wana mbere ninonaga guku kwina mbia no riu wacokire kwagia na ugaruruku na nie mandiramenya ni atia kurathi tondu mbia ciake ndimenyaga ithiacaga ku kana nginya kumbereithia ndambereithagia wa irimu maundu ni manene kamutangierewa tondu ananie ni nagire thayo nondu wa maundu ma mucio wona ri riu menya maundu mamwe mwagirirwe ni kwereagwa no ni turavoya Ngai tu ni gucenjia riu nwa twikarire na witikio sawa mama nigucoka thukuru sawa irimu ndukamake maundu ni makwagire niguo my daughter tukamake thio thome na wiyumiririe na mugererie kwaria na dadi muno sawa kerie na ndugacoke na buba haya irimu kotara njiro rora ndia kwini ndenda ngiri 50 cia gutwara mwana kiria tuwa Tanzania no imo ni akwini ndingiona ngiri 50 na ngiri 50 ni nyingi muno and at the same time otangiri vanuthu na ni ndi vanuthu ni pia ndingiona niona ngarori ugo niona kira ningi afondi no ngiri 5 ngiri 5 yes tondo rathi kwanyu kanja kuona kirima kwara kiato that is a lot of money ni kwanza na thina nyingi muno cia mbia ni ndirakwirie ni ndiragura ngari na ndiragura haria ndugure ngari kogo ndiragura ngari njega nitwaregire gwika ati ndio simply ni kwa ndingiona ngiri 50 niona kwanza ona yoka ndiramenya nguri hana ndu ikugwiharirie kunjukuma tamangano ize no njukumete muno muturire wakwa na ndikara kuri andu magiro gwikara uri gusukuma kuri kunjika kari favor unjikaga na no njukumire muno nine ngwikurerera mwana Baitho nyumithiritie muturire wakwa muno tondu ru onyumi mbeca nginya gwakwa mucii zanisho ukotuheaga mbeca cigana tondu hindi ciothe wonagia tari ikorwo gituheaga ngiri igana no gitinda ugithiruka ukukiraga ndu uri tuheaga mbeca ndingia fondi ni that is the fact ni tarumbia ira ndikaritie mufuko wakwa 500 magwikira ngari maguta and nothing more
Tulu turaidi vorambia akora nginya maguta ni icio rabu rau voro ngiri 50. Hai. Nimechoka naona siwezi. Tempo taino. Hai. Wewe umenye uria kwira mwana ati gutina mbeca ngumwira ni warega na riu kabanjuke twarie nawe nake ndimwire umwire ari we ati ndukumuhe mbeca no tia utinda ukinduma kuri mwana ni nguithagia murigo ati Tempo taino, that is the fact. Na ndire mpia ino. Ngai ici ni pesa iria wairimu no na njira ati ino pia ni cia kuthii principals conference Mombasa ino. Ino na tesi yako, ino tesi yako pesa. We. Aya tatige thero ambia ino please. Niko tie pesa cia kudira cina ndia gucokeria pesa ici. Ai no. Wena pesa ici ciothe coke unjira kitu na pesa. Ino ni cia cukuru by then cia kuthii conference. Ninge ngwara ngwara ampa ningira mukuru na cio. Conference uradi. Tatige thero we. Uguiko atiriri. Era ciringi 1000 ikuruke okuo. Uthi na matatu haha. Kura njorithia ateri. Uthi umere cukuru yaku ri nirenda kugamo ucokoroke haha. Ukohure kwe gwaku mithenya ina. Rura Pisi no thaka muno. Tamagarete mbezi ino pesa ni cia cukuru tesi kwa. Rura atakiri roni. Sio ningire tatara wona na ruta cukuru as it is. In fact you na 50 plus that tinjega nendo. Tamagarete mbia ino tige theru ruwe nario. Pesa ndira gucokeria. Tamagarete urarete mbia ino. Kai. Mukago ni kuri yoge. Angimenya wewe ukoge tina ngishi. Nirakena muno nengo. Nina imagine yari mwana tonda mara sije mwalimu wa conference Mombasa. No ese corona na alternative ndingego. Na mama ni waka gore. Ati utalete. Yuni nduratheka. Ati wenda kunjira mutule wa kula rugamite nikabanja kau. Bwana ongeza ngiricio ite kwa isirigane cia ndu ici. Angate cia conference na ship ni cia cukuru. Yani mutule wa kuli matawa indio. Yani waga kwenda kaundu kanga kukuheana extra coin niki. Nenda extra coin kwanza wewe nora. Yani maisha mako wanyumeria ukinyumeria nora imagine mundu musara nuthu ukithie kwe mundu. Kai tubeaga milioni cigana. Kwani zile ngiricio nguvesa kana nuthu ya musara wakwa kwa mundu mathuka ngine marugamire kurugama. Natekana no kuratheka. Ndakurite kwanza reke ngwire. Nona karumu aka ndirakuheina haha. Urang'oro tatakiura.
Tete wewe. Ndirafa sironja kitithio tuko nigetha wairimu ndakaigwe ni kurang'orotu. Weciragia nĩ mũndũ endaga kũng'orotana. Kwa ngoro mũrakora. Oguo nĩguo Atĩ na mũrutagĩra kwanza. mũkaguo. Weciragia nĩ mũndũ endaga kũng'orota kana. Tutigana na nĩ tũtigana na ndeto icio. Ndakwĩria atĩrĩrĩ mathĩna maku rĩ. Ndakwĩria maũndũ no merĩ. Wĩre mũkaguo atĩ nĩ arĩ mũtumia mũini atĩ nĩ kũrĩ mũini. No, niĩ nĩ mwĩre. Wĩre mũkaguo atĩ nĩ kũrĩ mũini. Tĩkabangue. Na Wairimũ nake tũmwĩre we nĩ wĩinde. Nĩnaregire, hau nĩnaregire. Hiyo nilikataa. Ĩtinde hau na thĩna waku. Kwĩragwo atĩrĩrĩ. Ya gwĩthurĩra ndĩrĩ goro. Na mũndũ akĩmeria mũkuha nĩoĩ harĩa ũriumĩrĩra. Kama ndĩrakwerewa nĩ atĩ ũkĩthekaga bau. Ũreciria rĩu kwambĩkĩte wega mũno ũcete mbia ciakwa ũkĩroka kũng'ethia tha. Nĩ kuona ũrĩa ũrĩ helpless. Ngorwo nĩ cukuru. Iguaroneka wĩ comfortable. Conoka mũno. Rĩu ũrathekia andũ ici. Ũrathekia andũ gakũrũ ũrathekia andũ ũngĩ ũrathekia andũ. Akati tonu uweze kũtheka wewe. Ndũkĩra wĩinde gĩkoi.
ndeciria atiriri tondu wairimu no kamindite mune tukuvingana nake muno kithi twambie tu tondu na conference ikathira rucio please wacha niende leo yani bona isiria ni sawa si ni sawa niende wananea no saka mbagi kayava kayava mbagi kwa hapa make sure wairimu ndaivandule mwingi tume nyume please sawa no problem ndina thina ninguvanga ni sawa sawa patina thina sawa sawa make sure ndainjira Oh, ni atia Mrs. Makothe? Nĩ kwega mũno. Oh, good morning. Good morning. Yes, nĩ kwa raumagarĩte kana? Nimeenda kumagara kidogo. No, lakini karibu. Oh, thank you very much. Huku kwenyu mũronekana mũyarathime. Mbembe nĩ nguru ironekana iguĩte mũno. Biona nĩ mũcũũ tũrarĩa. Very good. Gũkũ guo ndigũ nĩ mbega mũno. Tũikũrĩtie mũno twĩyarathime. Oh, na nĩguo mũyarathime kweli. Kabisa. Karibu ndani. Riu wana ndikwendaga kwingira ndie na thaa nyingi na nimendaga kuona principal. Okay, principal athiire conference Mombasa. Mithenya ithatu mithiru. Ni mbica ya conference no thiku ithatu ni mugeretie kumburite thimu na vura thimu nditikagwa na waningeretie kwaria na principal sengi tawa Ngovio and finally we wakirimari na marambira matimuonete kuo. Ate? Ndaroneka kuo. Moko athire atia? Wanani ate mumvuriru
nima angĩkorwo acionete Ngai ndahia Ngai na mwana nĩ harĩirie tũthiĩ. I know no nake kuma angĩcioya nĩ ekũnjĩtĩkia karĩ mũici. Walimu, atirĩrĩ, kũrĩ mbeca wonete handũ irĩ na kabasa ka brown hamba konini gũtirĩ kĩndũ wonete maheni hakiri mbeca ciakwa ciũrĩte tabe no tũgĩtĩrũkire Ngai ũgwĩka atĩrĩrĩ ndũkambe kũmaka reke ndeng'ere bengi nyone kana nĩnguona mbeca tũngĩthiĩ nacio. Nonyita we wĩharagĩrie pole pole. Nonyita tageria ũmũbũrĩre na thimũ yaku ĩyo wonekana nũgwoca nĩguo tondũ yakwa mĩthenya 3 ngoretwo ngĩbũra atiga nĩ mũgerie repeatedly haya na ndiocagwa kwa angĩkorwo athiĩre nakũ watakinya tabũra nĩguo not available haya tatiga gerie principal wa Good Samaritan tondũ nĩ mũrata wake a close friend no akũre aibakuhĩ. Okay. Nĩ atĩa mwarimũ? Conference mwe waega nĩ mũrathiĩ na mbere wega? Okay. Rĩu nĩ mendaga kwaria na Mr. Makothe no akorwo aibakuhĩ. Ndaibakuhĩ? Oh. No nĩ sawa. korwo athire ku iya Mombasa tikwa gwikuraca muno na wani ngoretwo wana ngiaria na andu engi na ndianegwa kwina accident. Aya na nĩ mona ngari ĩrĩte yake tatiga tũrorie nĩguo ngari-inĩ yake tatiga tuonekane nĩke wĩkuo nĩyo tuonekane nĩke wĩkuo. Oh yes aya na nĩke no principal no acoka gũthiĩ na thĩna ii nĩ nacoka thank you mũno nĩ gũka yes ni kwa Mombasa kwa thire atia na thimu kwa tere thimu principal tiga ngwere ni ndianona thina ya network atera Mombasa na kwira gutie thimu iratonyaga kundu ku ana gutie mundu munyitithia ni thimu ku network network thina ya network no kuboteke ndu pengine ndu congestion ora Mombasa kweli aya inge conference kwera ko this time ira Mombasa aya tura Mombasa ni thina ya network ra nyingi muno kundu ku wana ni kwa neciria tu njoke tene nundu wa mucemanio uria wetu wa board of management ni uradikana na njoke tene nona ni a Friday ni rundu kona ni nona riu kwendo nenge vengika otherwise nikio nacoka tene otherwise conference ira mbega iku no riwa ni riarue tutina thina guku ni kwega kuwa na mbura ni nyenge wana munyanyaguo principal wa Good Samaritan murai nake ai ucio na kwirona varia turararaga room yake live next year yakwa turakora tubakanite va iya is kondu gukora gwiku tukora tu yange mono by the way tatia ngwire ma principal ngirite kumira matu makutu tonana Good Samaritan ni area eno ya moya mutithi ya no rekoyo nake ya na we murathimio mu the principal we na geni yengi atia ndigũikara
No ugire ageni engi principal. Twagĩa mũgeni. Ũhoro wanyu? Ani ugire ageni engi. Mgeni karibu. Asante. Karibu sana, karibu danda. Nzuri, karibu sana. Njĩtagwo Kagure. Okay. Nguhetwo lift nĩ mwarimũ. Ndatiga kabahasha. Ndaririkana rĩmwe ndoyaga taxi ndamũkinyĩra. Ona nithomithagĩria mwana kũrĩa cukuru kwao. Area principal wetu. You mean you are one of our parents there? Yes. No kinya tũrũgame na cukuru. Okay. This time principal, I think our mean grade to expect you doing. Ni kwambata. And I think you are doing good, principal. Ni kwambata. Wairimu. Tariki urarĩrĩra ma. Pole. Tia kũrĩra sawa. Naigua ndukarĩre rĩngĩ naigua. Tefu. The gross misconduct. Kaimakania tena principal. Gũtirĩ kĩndũ tũrĩtũkana nake. Ithe tũgũthũra ũguo. Matajira atirĩrĩ Wairimu. Kaĩ ngoragwo ndĩ indisciplined na ndimenyaga. Aca. Ndũkoragwo. Uko tu poa. Na nĩkĩ basi kĩrathiĩ na mbere? Ndaririkana ũrĩa njĩkire assembly mbere ya andũ. We ndũkaigua ũkĩmaka. Na ithe tũtiganire icio 5,000 nawe. Nĩ maĩ tũganire. Na kĩngwĩre. Ndauma cukuru ĩno ndigacoka. Aca. Ndigacoka. Ndũkaigua ũguo Wairimu. Akĩrema nĩ ndigacoka. Wathiĩ na niĩ thiĩ. Rĩu ũrathiĩ nĩkĩ? Rĩu watũra kata. Reke kĩrĩa gĩgũciarwo. Nĩ ngũria ti gũkũrio. Aca. Ndũkaigua ũkĩmaka. Aca. Ndũkaigua ũkĩmaka. Ndũkaigua ũkĩmaka. Ngũmwĩra kĩrĩa kĩ ngoro. I will give him the peace of mind. Nyinyi. Ukayaba. Namutengere. Wairimu. Ndiakwire ndigakwona na mwere tu uyu ringi. Kiana ni baba. Ate? Ndigukira ringi. And you dare? Yes. Hajia?
Ndamini ule ndeuga na ndeuga ule ndamini. Ekuri vauti yakwe? Ndarorire. Ate? Wairimo? Ya. Dadi kane principal. Haya. Ige tumeta misichi wairimo hata maitiekete. Yani wairimo bone bokinyete? Wairimo katobie. Dadi kwao. Ate? Haya. Okay. Jambe na kumema conference Mombasa ithukitie mundi na ndisi niko kurathi ate jere wani ate Kira tamaye guthomera gutongoria thukuru ta kambi ya jeshi mandi Rewi anani retire gutonya ngi ofisi yake ina mamudi moru muno wanukite tatuthindaga tukore Yes. Karibu. Kaiwa katani ate. Naona mugeni. Karibuni. Karibu. Jirai. Tena huyu. Huyu etagwo Beatrice Wairimu. Huyu niwe mama. Ate Beatrice Wairimu? Mukahanania maretwa? Bado muganja hanene. Muhana-ine tigo we ari muceke nayo uri mutungu. Mama, yende ti mutungu ha. Nikiria. Kiri mutungu. Tikiria. Umete ku kairetu? Werus. Ti Werus. Werus kwao? Kwa Makothe. Ti kwa Makothe? Kwa Makothe we? Eni akiri wa daughter ya principal. Maheni. Okay. No mam leki gwire. Ni ndendo na muthenya ta umuthi. Tondu kuma naki? Principal akinyandikira marwa ma expulsion. Akuingatire ki? Then ndiekitie uhoro. Riu ri marwa makwandikitwo atiriri mahitia makwa ni gross misconduct. Githungu ni gathomirwo gross misconduct. Ti gross misconduct. Kithe kutigo kuingata fiu. Tena mama ngohe story. Mugwikanite ate? Ndotere kurikirie story. Uyu ri oka haria nyuma. Ataura karatathi kau. Ndakuhurwo ni ithe. Ndotere ndike story. Riu ri ithe agiuka. Macokaniria maundu macokaniria. Na ithe? Ndugwitigira baba guo. Ndotere mama ndike story. Tie kuria ciuria. Riu ri uyu amuya atiriri. Niki kiuru nake atida kijuria nie na ndire mahitia. Yani uyu egukuragiria hari ithe. Nie riu hari ithe. Riu uria marika gucokaniria ri. Riu akimwira atiriri. Agoka gwito ndaracoka kwao. Ate? Riu nikiura mwana guku. Muiretu. Oke guku. Eni. Ngai, utikurehe thina we. Asha. She's determined gwikara guku akinogirie ni ithe. No we gutingi ukoguo ni ukurio ni baba guo ni ukuhurwo. Asha, akiri determined gwikara guku. We muiretu. We aciari no marakare we. Ni ukuhurwo ni mamu gutingithi wega we. Mama ni kitu ikare nake. Gaita meyo na nyu mutigiko muri serious. Tukire serious. Kaire tukaba thi mucie. Asha, ndigocoka. No, ora kidaila gocoka tinye ndamwira ni werega. Just accept to be a mother of two. Please. Kurega ndigikiregete no riu ri akiambia kigia na rutha kwao. Ndatu ici niwe no irehe thina maithimo we. Ku ndigocoka. Tindugucoka. Kai kwina thina ungetiga ucio. Kuikara guku. Please mom. Oi mom nikikare guku mom. Tame ni gugwika ati. Share kikare guku akidi tame ni wikara guku. Mwire tutamenya kaba ungiuria rura kuri mama.
Kai kwina undu ungitiga ucio. Acha. Ndukurio ni baba. Nikikare guku tuikare nake. Aya kiambei muthi mukanye sai. Kogo na gwikara? Ni tukwaria. Sawa sawa. Sawa. Mwana aregere gwako. Ino itimbitika. Nangĩigua kwanza atĩ ego wakwa rĩ na ndĩmũigua kĩrĩa gĩgũgĩciarwo yani maundu mau mothe uraturaga namo miaka iyo yonthe na nduri wambira riu anakutita kunthesa kabiu ka ngoro wana tondu atumia maragwa nthi ni pressure magakua kwani ndigaritie ndwi maundu mothe mau monetie yani kumbikira pressure yani kutura ontheni dagie guku ukanvenithia ukambika naye wana ndiere yagwa riu kithetirio ni ratabukirwo maundu maria wekaga yani mutumia aina mwana mugima wana mukuru kwe wa irimu wakwa maretwa ni maria mamwe Beatrice wa irimu magaciarwa mami waku riu iyo ninde twere kwa ipu yonthe ithwa wa irimu anawe na ndiamenyaga nire guo ndakaritie muno maundu mamwe marakinya vau ndwise tutiga gutinda tukinegenia muno tucaria ansa tondu riu ona twatinda tukiuria ciuria ti ciuria turauria riu ni ansa turenda ai ndui maundu mau riu ana gutiguo ndurona ta urandakaria we ndurona ta niraturwa ni ngoro nora imagine ana tondu atumia marwaraga blood pressure makagwa njirari magakua andu matikamenye mari wa ni ndui nora tarania mutumia ucio agioka wa vari ngitire agitukora vau akinauka ati wega ati akinauga he nie mbitagwa Kagure niravetwe ri vuti ne mbia niresirite natiga mbia ngari mbia ire kuithwa wa irimu kithe mbia icio we tiire wavetwo thie conference nacio Mombasa muravewa mbia ni cukuru mukathie kuria na atumia aria engi nie ne wanumirie wanae kindu wanae tunini uguo githe mutiarire nake na nĩ gĩtũmi tũkoretwo na thĩna icio ciothe gũkũ tũratũraga na thĩna tuge kĩu nĩkĩo gĩtũmi na ndigamenyaga ino iri mutiga ngwire thiarite othe tamakanu atukwa tuturaga nake tamaka mau nĩ maũndũ marĩa maĩ ma ni university twaina ũrata na tikwana thikũ ino tũtũranagia nake we nĩ maũndũ marĩa matene withagira thaia outing me now ni atukwa tuturaga vamwe nake maundu matene na cio thina icio tutwire turicaga guku ni cia andu mbia ni ciaukaga riu ni ciaurire I'm very sorry tuthirie ndeto ino menya ritho wa irimu komenyerete kumvenagia githi ti kwa mvenagia ukina mvenia wa conference na tikuo wari we maveni maugithi mutiae nake wamvenagia riu anariu arenda kuthi na mbere maundu matene atia mau ukimvenagia na ni matene githi ti mari riu ng'ino wa irimu nikuo gutinda ukinegena gota ni tutinda tukinegena nginya ri riu niwe murakaru kana ni nie we niwe muvitirie undu urarakarira ndui warakarua no tukinarakara riu niwe muvitirie wana ndwenda wana ndunge mbegwira ndaiba wa irimu ni rimu gwire wa tene. I'm very sorry by the way, I'm very sorry twicirie uria tukugira wa irimu tuthi tugira wa irimu ngatinda nguthaithite ava tuthi tugira wa irimu please tumugere ku tumugere ku tukera nduthi mugere mbuga ni kwa mukaguo nora imagine thiete gwikara kwa mukaguo ngine kara ku ati twi nake tukiaraniria tukiaria iriko nake cio nyanya ucio wanatika va ungiambira nae tucemanie vandu vengi twaranirie vo niwe akitu itikira tuthi tumugire by please I'm very sorry na no ngwirire ugo ringi tuthi tumugire tugira wa irimu twikare nthi twari maundu mau to solve problem na undu I'm sure ni tukora twathondeka kira tuthi twarie tu tuthi tukarie endo wa irimu ni tukumugira no lakini ndukamenyere maundu neguo ndakaritie muno ni ndukamenyere ndukamenyere maundu macio ni tukuthie kumugira ni ndamenya murakaru ni wa irimu tuthi no lakini ndukacokere maundu mau mengi neguo makindakaria muno ngutiga wanatika vovo noke ithwa wa irimu saitani ucio arakuvenia utiganane nake ngugonoka tina
Nĩtũthiĩ tu ũmũthĩ no lakini nĩ maũndũ watiriri no ndikana baba kumara kwa mudi haya ni maroka ni yakwa ni ahurire na confirm akimago kwa mudi na mama wana mwaka tikuinuka tikuinuka ukumera ati yemashoke kwa kana ukihoyage ruthogo kahoridi ndiwoji tuthi nĩkuo gũkũ nĩkuo gũkũ na wakũmenya atĩ akũrandũkaga kuo no irimu baingĩrire tũtige gũtinda tũkĩrĩa ciĩrĩ nyingĩ tũthiĩ tu please tũthiĩ tũthiĩ Ucio siguragia ucio nĩ mwanyu ni Tuana kumegorwo andũ ngĩ mbĩtarĩtwo rĩngĩ no makothe naugaga atĩa ũtanetwo atĩa ithwa Wairimũ Wairimũ ũrĩkũ na wĩna Wairimũ wengĩ ni sawa ni wana mwana wa kwenda gucoka gwitagwo Wairimũ ni sawa ingi gutiena thina Jesus riu kithe wana nyomba ĩno makothe tiwe wakite riu ngi no akwira ni mbakite nyomba ĩno ati iwe ndio kitu kibanda kile makothe alitau ndarona tatina pesa kithe ngari ĩno makothe tĩrĩa wambĩraga we nĩ aũrire we o mutumia nĩkĩ thĩna wake ũrĩkĩ arenda kutukira kitu haki kunitandikire kegwikara atĩ kanua kau nĩko kagira kangire kaige mwe ĩko gatangĩtũma aige mũthuri no Irimũ tũthiĩ tũtige gũtinda tũkeria ndeto ino nyingĩ ngai wagũkũrũmĩrĩra tu wagũkũrũmĩrĩra wagũkũrũmĩrĩra mbĩci ũndwarĩte kũ nĩngĩmenya atĩ atĩ kwa mũmbangĩrĩte kũ tũthiĩte kwanage gũkũ cia nyanya nwakwĩranũra kũnũra ĩgĩtenderaga gũtendera na niĩ gũkũ nwakuonera thirĩkĩra nĩko mũtumia ũyũ abatiĩ kũringwo nĩ tondũ wa aruga ndĩratendera indo ciake Asha mama.
No nä kä ratå ma ario buthi no kururia kå rä kä ndå kä a må rå me kä haha hari uria kiria bitterness iyo tinomu bitterness ya andå kwä ragwo atä rä rä gå tirä thoko etaga må gå rå ki å nä we må gå rå ki wa thoko ya kwao sawa no reke ngode atiriri ati na uru no kuria ndiroria miaka 5 mithiru nirio wachingire wira koguo resource ya kuria income niri kudiroria na uru kä u nä kä ria kå nje ndonaga ngä thiä haha thoko ngä thiä gwetha mbeca haha nä nyendagia stock exchange koguo å horo wa gå tinda å kä njä kwanza nä wona nä kä å ria gä kå njå ria we wairimu cio ticio ngaigua å njå rä tie kä å ndä ta kä u atä coco yakwa income nä we wairimu å rä a thumbå kaga nawe nä å å rä a thumbå kaga nake gä tira cio ticio ngaigua å njä kä we kå u nä gå tå rä ka tä ndutaga mbeca ku no kinya ndute wä ra nä getha ngie mbeca kwanza ngonera mareka ũrĩa mara no nĩ njona wahũra nĩwe source of all her troubles wairimu mam ũyũ mwana ngũhũra haiya kwanza tareke nyambe menye ũrĩa mareka na ũrĩa marauga nĩ matinjũĩ kũrathiĩ atĩa gũkũyũ tiga kũnthĩnia ona ndũmbĩrĩ ũrĩa kũrathiĩ kambĩrĩ no yaku ya njeci kina ũmũthĩ ũnjinũrire ai makothe ũmenya na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia ũmũthĩ tena tena nĩ sawa okay asante Ndenda kuria atiriri ndeto icio kwaragĩria hara nĩ ciake atanga sijui nyũmba atanga ndakĩirwo nyũmba anga ngari no kanjĩta ninya kĩnyoro kwani who are you ndiaga gwaku niĩ indo kũndehera tũkũtũkũ ya gwaku wanaga gũtũrie nduaikia ũrarehe tũkũtũkũ gwakwa nĩkĩ nĩ ndũĩ takwĩra ngũkorwo wakũthiĩ ũrĩa kũrathiĩ takwĩra atiriri watĩkwanĩra gwĩtire wanyona gwaku ũthitĩrĩrie anagĩũka gũtira kĩingĩra gwake tũtiuma nawe huko igũrũ wairimu tũtiuma nawe huko igũrũ wacha aroka kũnjũria kĩ wairimu nĩ ndũĩ kiuĩra kiria ngomeo ndiaire kubwa niki uri wana njukite gwaku kanyita ndemo ici nie kira ha please can we have order please mukitinda mukena na kwata ego kago kwa kujuria ki please why you need we please wait mom please uratinda ketina mom please mom please kila please ndikwenda gwĩtwa nyina wa irimũ tia tukarekia gũkũheha mom kuma mũthĩ nĩ menda gwĩtagwo Hereni okay sawa Hereni mom please tunaweza soti mutare kila gutida ha mukigombana tena please mom give it that please guy please kapata de tena hivi mbere ya muthiĩte rĩ mũtikĩambe mũrehere andũ cai ndikũnyua cai gũkũ ndũgĩikare ndũgakĩrogwo kokoia rĩrĩa ũtandogete nĩrĩ please okay sawa ndokunywa cai sawa sawa chai nayo ikare please ona ndirĩ na mũthia kũyana ona kũrĩ kĩndũ megwĩkĩrĩte kĩondo irĩkũ cia mũthuri wakwa mwendo wa mũndũ akira mũkĩambĩrĩria mwena ũrĩa chokiranĩre please chokiranĩre
Ukirisaga cia muthuri wakwa. Please, wewe kwa Helen. Wanakwikira weka Ma'am, Helen, please. Nitokiranire please. Tumiuturititio. Please, nitokiranire. Wewe imuthi na mukiga. Sema kwanza please. Nitokiranire please. Tiriaga na indo ciakwa. Please Helen, please. Anyway. Thank you very much Nandwa ukira kumwakira. Anyway, lakini let me say Yego tido kitugambira nene. Wait, ma'am, please. Wota kiraga ona ndio kiraga ndio gakungune ko. Kaiwa mengere. Manitokiranire please. Nagukaga. Ni thank you Nandwa kumwakira. Tukwangwiciragia. Riu ri, ti utido kigambira andu nene. Wairimu. Ucio muikaranite nake hau Robert Makothe Kiruru niwe your father. Ati? He's your father. Wairimu. Wairimu ni your sister. Ule niwe mukuru gukira. Ati? Venoma. Digest that first. Is this the right forum, sure? If you could have gotten a better way, you could have done it first. Amesire life yakwa when we were in the university. Ndekire guothe to revenge. Nigetha andu aria mahana take kana arumi aria mahana take mone uguo. Mathome kiu githomo. You destroy somebody's life, you go scot free thinking that you are okay, that somebody akatora agiekaga. Is there no other better way of doing it? If you had a better way of doing it, I would have. The better part was it at you were to marry me and you went forward and married that woman. Okay, look at the work ko devastate mutumia waku because very late she is realizing tolere. That has to sink in her. We are now two. You are the one destroying my life, not my husband.
Weekend uragura supermarket. Wairimu, utakula chips? Ndimugire chips. Anawe thio kagore ni ntina mundi ya kuthie mikawari. Angate wa ava Christmas ni kwa vai varasa. Makothe tiga kundanga nawe thio kagore. Wairimu sika ukanunue. Tiga gutanga Wairimu. Nuno wira uri kuyu riu. Tiga cie karetera cima tugure. Si lazima. Korwa ni mwana wa mukaguo. Tikuongira ringitha nguo ni mikokoteni guku thiete kugura. Ingi Mam kambuke.
Tutaonana. Neti ureka na guku? Ureka tena guku Wairimu? Okay, atadi meku. Mutimu rainuka. Guthire atia? Ingira haha. Wairimu. Kora kira niki my dear. Guthire atia? Mami, guthire atia? Wairimu, njira, talk to me. Guthire atia? Mathire ku, mutiganeire ku? Mutiganeire ku nao? My dear, mutiganeire ku? Jariria Wairimu. Ngutware mucii. No riu ri ngugigutwara ku. Na riu kwanyu ndingithire ingi. Ta njira atiriri, gwa cucu waku niku? Ngutware gwa cucu? Ni naku? Tewerus. Okay, ni side cia naku? Wena mtu kwenda ukune kuo kwenda? Sawa, keo he musifi. Tuthi. Halo?
Nena kinyaga stage kama roe. Na nauma ngarire. Atumbire ndonyere na gasira karia ka right. Distance gana ati ogwo. 500 meters. Sawa sawa. Nĩ mwega mũno. Na ukangiuragiriria anandire gũkũ. Karibu sana. Asante. Umete kũ? Rĩu mbĩta kwa Eleni. Na nyumĩte Embu County. Embu. Na kũu Werus mwana wa Don Bosco. Na kũrĩa Werũ Don Bosco. Kũu guothe nĩ njũĩ. Nginya Gathangarĩri, Kĩrĩtirĩ, Mũbĩndorĩ, kũu guothe nĩ njũĩ kũrĩ ndaikaraga kuo. Na marĩtwa ma kũu kwanyu makoragwo marĩkĩtie na arai. Nĩguo. Nya kĩu nĩ Kĩembu. Nokorwo nĩ Gĩkũyũ mũrĩkagia na nĩ haĩ. Kathangari-inĩ, Mũbando-inĩ, Kĩrĩti-inĩ. Ũciruga nĩ ngũrani. Nĩ ngũrani tondũ rĩrĩ nĩ gũkũringana na andũ kĩmira kĩao. Nĩguo. Kana marĩtwa ma ũrĩa mametaga. Kwa wese Embu atia? Embu rĩ. Kũrĩ ndahikĩte na kũu Werus, Don Bosco. Kwa mũthuri wetagwo Mũrwanjaria. Mũrwanjaria? Nĩ tene, ta mĩaka 30 mĩthiru. Niĩ ngĩnoga nĩ kĩhiko. Ngĩinũka ngĩmũtiga. Mũrwanjaria ũrĩkũ? Etagwo ithe wa Makothe. Ithe wa Makothe. Kai wa maka? Asa tikwa kwena thina. No riu mamwe. Na ukaguko nundu wa mwari guo. Uriko? Kagure. Ati Kagure? Niki akita Kagure? Athinitie muci wakwa. Nikuwa na dina thayo. Kagure agathenia muci waku? Na njira iriku? Agoca muthuri wakwa. Au, Kagure akwa muthuri guo? Kai Kagure atwekire ki? Niĩ nĩ mahĩtia mũno mũndũ kuoya muthuri wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kana tangĩhota kwĩyethera wake. Ũcio nĩguo wĩra ũrathire kũruta Embu. Macio nĩ mahĩtia. Macio nĩ mahĩtia. Nĩguo. Ndangĩhota gwĩcarĩria wake. Athuri na nĩguo marĩ aingĩ. Ndangĩhota gwĩcarĩria wake. Makĩria 12 tarutwa Jesu. Macio nĩ mahĩtia manene mũno tondũ gũtiagĩrĩire mũndũ gũthĩnia mũciĩ wa mũndũ. Tondũ we ũrũgamĩte ũguo ũrũgamĩte na mũciĩ waku kana mũthuri guo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkũingĩrĩra kana gũkagatagatĩ gaku nake tondũ kũu nĩ kũharagania na nĩ gũthũkia mũciĩ. Na rĩu reke ngwĩre niĩ Kagure nĩ andakarĩtie. Nĩ andakarĩtie tondũ taniĩ mĩaka 30 ndũrĩte ndĩ nyiki kuma rĩa ndaumire kwa mũthuri ũcio wetagwo Mũrwanjaria. Nĩ hotete nginya kwĩyakĩra nyũmba ta ĩno. Gũtarĩ mũndũ ũkũndeithĩrĩria tarora nyũmba ta ĩno. Nĩ ndĩyakĩire na thithino yakwa. Ngĩcoka kũigua mũndũ nĩ akoya mũthuri wa mũndũ no ngaigua ũru mũno. Na niĩ ndeto icio nĩ ciandakaria mũno na ndũkamake. Nĩ ngũmenya ũrĩa ngwaria na Kagure. Rĩu nĩ kũngwenda tũthiĩ na Embu. Thaa ici? Ĩni. Ũi tũtithiĩ thaa ici tondũ rĩrĩ nĩ gũtuku. Na reke tũgathiĩ rũciũ mũthenya tũkĩonaga. Tũtingĩthiĩ ũmũthĩ? Nĩgetha thiĩ ngamũkanie. Ũmũthĩ tũtigũthiĩ. Ĩtĩkĩrai ũrare. Tũgathiĩ rũciũ na niĩ nĩ ngagũtwara nginya Embu. Akorwo tũkathiĩ nawe. Nĩ sawa na akorwo andira mwĩbarĩri ukandare.
wera aratu na ndukamake ni ngagutwara nginya Embu na tugathie nginya nawe na ndukamake ni tuthie nyumba ona ni njoy muno guno kondu uraria kindu kana kunyua na ndukamake na igua iganire umenye uri kwa maitugu no igua ndukamake ndio kaona ni cia maki ile ni gwerutire uru ni mahitira muno
We Ngai nĩ mwega. Ona kaba ũguo Makothe yauka. Makothe, kakũrathia atia? Uyu nake nĩ ndwecire gũkũ. Ati ũkamũria nĩ ndwecire. Ũkauria mũgeni nĩ ndwecire gwakwa. Ageni aku andu. Wairimu kwanza nĩ araurire wegoro. We nĩ ndwecire gũkũ. Ngwanĩrũ. Kabagara. Ũkauria mũgeni nĩ ndwecire. Makothe. Nĩ ndwĩrugia kũrakaria. Ũngĩrakaria nĩ ageni akwa atia? Ageni athaa ciigana. Ati ageni athaa ciigana. Makothe. Sasa ulikuja kufanya Makothe. Tacokia ngoro ngwire. Makothe. Anga ndurona mwana ona arekarakana kare na kwiraga we. Mwana uri kuri. Ile ndiye kwirie gwikana mwathakaga na mwe ya nini? Kana kari kukauta gwetagwo ari mwe. Kana kari na kwirire nyina aguritwe ni aguo. Na naroria mwana uyu piu niona mama metho mama nimo. Mama ni metho makana kau. Getagwa Kagure. Na ndiravetia mwana wetu. Ndiravetia. Metho mama. Nirona maimo. Ate? Ukambire ta Kagure. Na murireria mbira ngina uri etagwa. Na nona taimo tu nona taimo. Atiroga teri. Nienda ukwira atiriri. Mwana uyu no akorwe ayure wa aguo wa Nyeri. Ndiune ndwe. Wethikira niki? Kakwathi atia? Na oka konyuma ni barabara tigere. Makothe. Urire riu Makothe. Mwana wakwa ni ndwe. Kakwathi atia? Gutina thina riro rakarite uguo. Kakurathi atia? Makothe. Tuaria nani ringi? Ngo iki nikyo nezerete guku na ivoe. Ona haria ngari ithukire ri. Kundu guku ni kuraihu muno. Ona ndiona ta ngoinuka. Ndiona ta ngurara umuthi. Mam. Yo, ucio. Uriko? Ucio. Meka atia? Niki athukitie mucii wakwa. Ageka atia? Mae na mwana wetagwo Wairimu ta wakwa. We, eka kumbira. Mae na Makothe. Hau! Werigere Wairimu wakwa. Na niki njirite ndeto icio. Roro nero. Niki utana njira ndeto ici? Tiga ngwire. Kwani raugire ti ngwira. Igoro riria turai Nyeri. Riria uraugire uwai muvikie kwa Murwanjaria. Nino niramenyire na niraugire ngakwirira guku. Niramenyire ati we wengina munini wa Makothe muthuri wakwa. Nikabongera njirite. Aca. Nendaga ukiomenye tondu ndeto ici ti njega. Atiri. Na nikio ndoka. Ukai mwaririe utwaririe nyumba. Tigai kwariria barabara ri. Ukai tafadhali. Ukai twaririe nyumba. Kagure. Umukania mwana. Goko ni kuri. Niki gutuma uthukie mucii wene we. Ni hari ruo mutimia wa mundu akiuga ati ni woete muthuri wake. Icio nicio tuli gokira gweka guku. Guku Embu. Niki gokira kuithana guku. Uguo ni uru muno. Ndeto icio ti njega na hanini. Ni tuthie tukaririe nyumba. Ndeto ici ti njega. Tucierie twi hakuhi. Kagure ni kindu kiuru muno ni aguthukia mucii wene. Urathũkia mucii wene ndu wake we. Reke twaririe nyumba. Ugatuma nyume onyere tuke. Cia muciite somo. Cia muciite somo kai twaririe nyumba. Ndeto ici ti njega ona hanini. Mamu mwire. Ndienda ukuria atirire Kagure. Ma ni maundu mariko renda kunyonia. Ugatuma nyume onyere njuke guku ni undu wake. Grace. Ni undu wa ukaguthukia mucii. Grace. Hey, onjire gari mware. Moiru tweregaine tene. 1986 angatire tuonanire ria mwiso. Miaka 30 mithiru. Na ni ndwiri mwana tutiambe tukethanie tumenyane uturaga atia mwana. Riu ona tukegeithanagia ri. Weko tarona ndeto ici ti njega. Ndurona uyu ni mundu na mwari wa nyina na uri ungi muru wa nyina. Nyene kwa nyumbi nenda na maka. Andu ane thakame imwe ni nyina umwe. Tutiahikitio ni muthuri umwe we. Murwanjaria. Uyu ni mwari wa nyina na uyu ni muru wa nyina. Kwa mahetia. Ni uru. Ni nae pio. Tari utanjira atiriri. Aye riri ni giko kiri kumekite. Na no igwo mena mwana. Ni uvoro wa ma? Yes.
Ndwaigua nĩ nderwo nĩ mũirĩtu ũyũ. Nĩguo mamu. Nĩ anjĩra. Wairimũ wake nĩwe rika rĩa Wairimũ wakwa. Ndeto icio rĩ wamenya. Ona mathomagĩra cukuru ĩmwe. We nĩ ndwĩwe. Nĩguo mami. Igua ona nĩ hĩndĩ ndamenya mathomaga cukuru ĩmwe. Ndeto icio nĩ irĩkũ rĩu? Anga mwe makanitha o. Mũthoma kanitha ũrĩkũ? Mamu wana ngari ĩno nĩ Makothe wagũrire mbia ciothe nĩ kwĩirathirĩra. Kagore. No rĩ kwĩna mahĩtia. Ithuĩ tũtirĩ na mahĩtia. We ndwera mwana waku atĩ nĩ wagũrĩtwo embu. Niĩ ndiamwĩrire. Rĩu no rĩ kwĩna mahĩtia. Tarekei tũtonye nyũmba ĩ. Twarie nyũmba. Twendari. Tonyai. Tafadhali karibuni. Ukai twarie. Ona gũkũ njĩre gatene. Uka mama. Nĩtũthiĩ ukai gacoro kanyua. Kula tafa. Topo. Ni kazi gani unafanya? Nika ndeto ici ndigũcio ĩ. Na we nĩkĩ kĩratũmĩte we kũnjĩra twarĩ mũciĩ? Nĩraugire tĩ ngwĩra tondũ nĩkwa nĩramakire namenya Makothe nĩ mũrũ wa nyina. Na ugo gako kwimenyera guo. Kabongira njĩrĩte njuke njũĩ. Rĩu no ndũrĩ ũrambĩkĩra mbevo mwĩrĩ. Nĩ ciana ino njiare. Ciana ino ĩ. Anga ti thahu. Na mũgiro. Nĩ mũgiro mũru mũno. Na thahu mũru. Rĩu ti mathoma. Gũthoma nĩ magũthoma. Rĩu nawe ngirĩci kawathiĩre rĩmwe. Mũndũ ndacokagia makinya na buba. Wendaga njuke one tarĩ mũthuri gwa ndĩrenda na niĩ ndarĩkanirie nake. Rĩrĩa taĩ waku nĩrĩ? Niĩ nĩ ndarĩkanirie nake. Mwagĩciarĩte mwana mũgima. Mwana nĩ ndarerire mĩaka 30 rĩ. Nditũraga ndĩ nyiki ndĩmũrerete na gakinya hau. Bagatira ũndũ barauka. Ĩhĩ. Niĩ ndingĩacokire gũkũ. Rĩu tatigaine mwĩrĩ na tondũ mũraria. Nenda kuga atĩrĩrĩ. Mũndũ akĩrĩa indo nĩ arĩa cia mũrũ wa nyina no ndakarĩa cia mũthuri wakwa. Tia kunegenera. Angwe. Ndigire nona Wairimũ gũkũ. Wairimũ araye ko araye wava na nĩ akũrĩraga mũno. Ati akũrĩraga. Nĩ akũrĩraga. Wairimũ. Yes. Kakaire tukehanda tugana mukanda ni ka muci uyu kararire ha gate-ini. Ati mukanda? Kaire tukanini. Tatabe tukawe. Mamu. Kagure nona ndo marware wa muci uyu. Nona ndo marware thĩinĩ wa muci uyu. Mwana ũcio angĩica kana yeye ũragera mũndũ nĩkĩ? Kũingĩrĩra muci wena mũthuri wena nĩ mũthuri waku ũtarĩ nake ũtangĩhota kwĩyetha. Kagure. Mũthuri kĩo muci wena.